Na gĩtĩo kĩnene mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV gĩkũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ amu rĩu nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa bũrũri wa Tinda na mũno tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ngeithi gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Ngeithi ici nĩ kuga atĩa? Hihi nĩ maũndũ marĩkũ magũcoka marũmĩrĩre? Nĩ maũndũ marĩkũ mehithĩte rungu rwa kĩrĩa kĩretwo ngirimiti ya kũrutithania wĩra? Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio na no tũgũgĩkorwo ataramu a maũndũ ma kĩũteti arĩa magũtũteithĩrĩria gũkorwo na ũtaũku wa nĩ atĩa bũrũri ũikaire mwerekera ũrorete nakũ. No kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũkĩrĩ namo nĩguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake. Mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi. President William Ruto na Raila Odinga gwĩkĩranĩra ngirimiti ya maũndũ 10 ma ũrĩa makũrutithania wĩra. Kwa kunishika mkono kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County. Ngirimiti itũ ti ũiguano wa gũbunja ciama citũ na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kĩũteti no nĩ kũrutithania wĩra na gwaka bũrũri. President Ruto na Raila kuga. Andũ aingĩ arĩa megwĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya KICC gũtara hathara thutha wa kũiywo indo ciao cia bata, angĩ nao makĩona kũndũ gwa gwĩthambĩra. I'm equally happy that we have not signed a document that remains a secret. Na Ruto nĩ ingĩa thirikari-inĩ nĩ ateithĩrĩrie Ruto gũkinyanĩria kĩrĩa endaga gĩtakinyanĩirie. Na thutha wa thirikari na kĩama kĩa ODM gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra mũingĩ na atongoria nĩ meyumĩrĩtie na maoni matiganĩte. Macio no matemo tũrĩ na riboti icio na njĩra ĩithiranĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Wamocarĩ mũthethaũri na njĩra ya ciĩko. O rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na tũkũmenyithie mendekithia mothe ma riboti ya ũiguano ĩrĩa yũĩkaine ta NADCO rĩu nĩ mekũrutithio wĩra kũrũmĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩkinyanĩirio gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ya gwĩtĩkĩria ciama ici cierĩ kũrutithania wĩra. Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkĩranĩirwo kĩrore nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ĩrĩ na maũndũ 10 marĩa marongoreirio gũkinyanĩrio na muoroto wa kũrehe bũrũri hamwe. Ona gũtuĩka atongoria aya erĩ maugĩte atĩ ngirimiti ti ya gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti. Nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi o rĩngĩ nĩ ĩingĩrire mabuku-inĩ ma kĩririkano amu nĩ gũkũ mũcemanio wa gwĩkĩranĩra ngirimiti gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA ũtabanĩirio na rĩera rĩa mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ rĩonekanire gũkorwo rĩrĩ rĩhoreru, nacio ngeithi cia atongoria aya erĩ ciahũra mũhũri ũcio. Applause to the two party leaders. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩrirwo kĩrore nĩ President na mũtongoria wa ODM Raila Odinga harĩ na maũndũ 10 marĩa maiguanĩirwo gũkinyanĩrio. Ũmwe wamo arĩ nĩ gũkinyanĩria mendekithia mothe ma riboti ya ũiguano ĩrĩa yũĩkaine ta NADCO. The cardinal goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. While our political parties may differ in strategy, we share a common goal: to build a united, secure, and prosperous Kenya. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya NADCO nĩ gũkinyanĩria watho wa maiganania ũtongoria-inĩ, gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, maũndũ marĩa atongoria aya erĩ monekanire kũhinyĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. In a time of significant changes and challenges to our nation, it is not enough to merely grandstand or stand aside and criticize, easy as those may be. I am not doing this so that for any other reason that is selfish to me. I am doing this because I'm a younger person. You are an elder as far as I'm concerned. No harĩa ũhoro ũronekana gũkorwo ũkirĩire nĩ kĩũria kĩa ũrĩa rĩandĩkithia rĩmwe rĩa NADCO rĩkũrutithio wĩra, amu rĩandĩkithia rĩrĩ rĩtĩkĩrĩtie gũthondekwo gĩturwa kĩa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na ningĩ wabici ya minista mũnene, na kũringana na gatiba gũthondeka wabici ici cierĩ kũrabatarania bũrũri ũtabanie referendum. Rĩu gũkĩriga kana mũcemanio ũyũ uma wa kũhũra cabi mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Never before have Kenyans expressed such a deep and widespread yearning for positive change and political, economic, and socio-economic transformation that leaves nobody, no community, no region, no religion behind. We recognize that many of the issues this country is struggling with are as old as the country itself. It will take mutual trust between leaders and the creation of a conducive environment for them to be tackled with honesty and objectivity in a broadly constituted formation. Ona gũtuĩka President na Raila nĩ mahinyĩrĩirie atĩ ngirimiti ĩno ti ya gũthondeka ngwatanĩro yothe ya kĩũteti, kũrĩ ona kĩũria gĩa kana Raila nĩwe ũrongoreirio gũteithĩka na gĩturwa gĩa Prime Minister na kana hihi ĩno no ĩmwe ya ndama cia ũteti wa 2027. My support for Raila Odinga is not conditioned on him supporting me or him surrendering his aspirations for whatever reason. It was very clear to me that this support was deserved as a Kenyan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ ngwatanĩro ĩrĩa mekĩranĩire gatagatĩ ga ciama ciao ti ya gũbunja ciama ciao na kũmba ngwatanĩro ĩmwe. Rĩu atongoria aya erĩ magĩtĩtĩrithia atĩ ũiguano wao nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wakinyũkia hatarĩ na njũkanĩrĩro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mbataru wa Mwangi. Thutha wa gwĩkanĩra thaĩri ya kũrutithania wĩra gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga, atongoria aya makorire kĩrĩndĩ kĩnene kĩmetereire nja ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbere na mũingĩ thutha wa ngirimiti ĩno, President Ruto aitĩka kwarĩria arũmĩrĩri a hakuhĩ a Raila Odinga. Ũyũ warĩ ũndũ ũtakoretwo ũkĩhanĩka mũno matukũ mahĩtũku mbere ya gwĩtĩkĩra kweheria muku gatagatĩ-inĩ kao na kũrutithania wĩra. Haha Ruto agĩtarĩria atĩ Odinga nĩ akũmũteithĩrĩria hanene ona harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thirikari-inĩ. Nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono. Kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County, kuanzia ile Nairobi Rivers Commission. Tunaanza pale Jumatatu, tusafishe Nairobi, tusafishe Nairobi River na tuhakikisha kwamba tunawapanga ajira vijana wa Nairobi. President Ruto atetera ngirimiti ĩno akiuga nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kũhukia ũkabira na ũteti wa icigo. Ĩno arĩ yo ndũmĩrĩri ĩrĩa we na atongoria angĩ makoretwo makĩhũthĩra na kũmĩgiritania na mũnini wa President ũrĩa wahũgũrirwo Rigathĩ Gachagua. Tuungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Tulete jamii zote za Kenya pamoja, dini zote za Kenya pamoja, sehemu zote za Kenya pamoja. Na wauliza watu wa Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe nĩ atongoria a gũtetera ũiguano wao na kweherania na atĩ nĩ wa kũbunja ciama ciao na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe. Atongoria aya makiuga ũyũ no ũiguano wa kĩũteti wa gũtigĩrĩra Kenya nĩ marutĩrwo wĩra. Ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya. Mwena-inĩ wake Raila Odinga ageta mĩario yake na kuonania atĩ nĩetĩkĩrĩte kũingĩra ngirimiti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ magunĩka hakĩoneka kwaga kwarĩrĩria ũteti wa gwĩtetera mũno kana gũtetera President Ruto na ũtongoria wake. Tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote: ugonjwa, ujinga, umaskini na utawala mbaya, kidhuluma na kimabavu. Raila no ateterithĩtie atĩ ngirimiti ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ nĩmemathĩra mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩwathingatithia ihoto cia ũmũndũ na ndũrĩ na ithagathago cia kĩũteti. Mara hii tutatembea pamoja. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Hadu ni Kameme TV, rĩtwa ni Bataru wa Mwangi. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio oro hanini nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraya. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow. Nimeuma kamawe na masikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi.